ukorehe 30% deposit balance urena mieri 6. Open day ne Jumamothi tariki 29. Uhoro makiria hora 0729 121212. Newega muno ni ndoa guthina mbere guikarania na ithue mirenge eri ni rutitwo rwini rwa Yala gicugini kia ubunge kia Gem guko ni kaunti ya Siaya thutha wa kwirikana ona huguri-ini cia rwi ruru kwaya gukorwo na mirenge. Mobitha gutetera ihoto cia o mundu honga-ini itari cia githirikari mathite na mbere na kuhinyiriria thirikari gwika uthuthuria niguo kumenya kuria miri no yumite. Mase wadia wa murithi ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Nyumba-ini ya kuiga miri ya Yala Ismail Okumu thutha wa kuigwa rivoti cia uria miri iraruta rũĩ-inĩ rwa Yala kaunti-inĩ ya Siaya obete thabari kuona kana ni kuona mwiri wa mũrũ wa nyina uria wanyitirwo migwate ni andu matoikaine miaka iri mithiru na nginya riu matire mamuona ona kana kuigwa undu wothe umwigie. Mimi vile nilipofika hapa Yala hospital nilikuja kwa nia kwamba ile jambo litangazwa jana, nikasikia kwa redio ya kwamba kuna mwili ilipatikana katika River Yala yenye haijulikani, na mimi ni mmoja mwenye nimepoteza ndugu yangu 2020 tarehe 10 mwezi wa 8 saa 7:10 aliajagiwa na magari mawili Salonika, moja maroon na moja nyeupe. Kuanzia hiyo siku mpaka hadi saa hii sijawahi kumuona. Okumu ndari wiki thabari-ini ya kwetha mundu wao amu Felix Ruto aliona itanya ria kuona mũrũ wa nyina uria wikaraga na ng'ata Nairobi na orire mwaka ucio rathirire na riu okite ari na mwivoko ati mĩĩrĩ ĩno ĩraruto aya kugia na munyaka wa kuona mũrũ wa nyina. We have gone to places. Right now I'm alone because family cannot go every other time because of no finances. My brother's case is in Langata Police Station, OB number 3/18/2021. Kiroko gia tariki 19 maobitha makuruirira ivoto cia muingi kuma ciungano itare cia kithirikari ni mavithoririe mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrĩ iria ĩkũraibanĩrĩirie na ũraibu wa mita 3 tu. Last week on Saturday and Friday, 2 bodies were found on Friday and 1 body was found on Saturday. And today in the morning, when we came here again with the diver who has been who come here again with the diver who has been who comes from this committee and has been supporting the police in actually getting these bodies from the river, we have also found 2 bodies. One is lying down here and you've seen it, and the other one is lying 3 meters apart from this one here. Rubonge rwa uthuthuria wa umaramari rugite kwa ivinda ria miaka iri mivituku mĩĩrĩ 19 ni irutetwo rũĩ-inĩ rũrũ gũkĩrĩkana irutagwo kunene igoka guteo guku amu gutire mwĩrĩ ona umwe aikari mavutete gutambura. The government machinery needs to come down here and work closely with the community to investigate and unearth what is happening. Ona gutwika rubonge rwa ugitiri rukoretwo rukioroto gukirikana ni makomete wira-ini wao. Komanda wa borithi kaunti-ini ya Siaya Michael Muciri ogite mibango ya uthuthuria wa cieko ici ni yambitie. Ngiribotera Inooro TV njetago Masi wadia wa murithi. Niwega muno Mase wadia wa murithi ni undu wa riboti yaku. Riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara cia rucini. Mohoro mangi ota uguo ni wora cihanda thaa 3 cia rucini. Benson Ng'ang'a wikurita Makuyu mithini geithika muno na ungeithanirie ruti yo yothe kuma Makuyu ona ungehota gukinya ngiriria ni wega. Ngure wa mugo wi Kandara geithika muno ku Kandara. Mundu gwitwo Masha wa Ngoi gwa Thika geithika muno mundu gwitwo Masha. Mundu gwitwo Jeff Munaz Promise ne ndakuona wikuria Soweto Promise Communication na njira mitambo-ini. Kim Kimiro rajira mamu anyu muthia na birthday etagwo Hana Wanjiru kana wa Kimiro ekuria Kaga Lari geithika muno mundu gwitwo nyina wa Kimiro andu aingi makuwi kana witikaine ta Hana na ugie na birthday njega umuthiri gwa waciarirwo. Mundu gwitwo Gitau wa Monya ne ndakuona uraiga warahurwo jeshi yothe ya Rutune na tuthie magatheti-ini twi hamwe. Miri Kamau good morning wa githijindo na njira kuri ori Naomi Mwangi ugeithirio muthuri waku kana mbe yaku ujire
njiraga etagwo Joel Gioko na koguo twahuthira ritwa Gioko na Kamau ndukonage tari muthuri waku turanyiruria na wakwetagwo Gioko. Haya mundu gwitwo Kate Evans we Kasarani geithika muno mundu to Alice wa Nyakahura geithika muno ni ndakuona uranjira ndunanjira kuri ori uranjira we Nyakahura Nyakahura yego geithika muno na ugeithirie mundu gwitwo Mukuha Johnson. Haya mundu gwitwo Stephen Githenya wa Mune mundu gwitwo wa Kamune mundu gwitwo John wa Jehia we kuria Olmoran ni kuria gwicira Laikipia ini. Haya mwari wa Gicungu mwaruke geithika we Muguga John wa Jehia na mundu gwitwo Isaac Ngoge urega tumukumia Yesu Kristo na ndiga kuria tumukumia idi ciothe uranjira we kundu gitagwo Ruiru na waririkana wagweta Isaac Ngoge ndarikana murata wako gwitwo Isaac Ngige wa Kenya Isaac Ngige wa Kenya tigeithika haria hothe uri. Haya mundu gwitwo Dondo wa Muruka geithika muno uranjira no thayo na guthikiriria Inooro Ruciini. Haya mundu giranjira etagwo atia aranjira etagwo Jeff Muna Promise ona ene ndakugeithiria oro hau rekethi haria ya kawaru huti andu eri atatu na gwambire na mundu gwitwo Njoroge James Makombe ni muini wa nyimbo cia kogoca mwathani ena rwimbo rweru tarucaria ruretwo ni unduite rwimbo rwega muno Njoroge James and this is a masterpiece. Haya Milka Muthingati good morning mundu gwitwo Linde geithika muno i haria handu hegwitwo Kenyatta Road Mrs Maringa mwari mundu geithike muno na Njeri wa ujiwe haria githura indo geithike na ugethirie bado Njeri ucio ngi o wendagia ucurota waku haria handu hetagwo Kirigiti Alex Rehobothio na geithika ni ndakuona na murata wakwa muno na mundu haha ndirona aranjira etagwo Tina Christine mwene Nyahuru runu no ukoragwo Nyahuru mundu etagwo Tina Christine Maina. Haya ucio ngi ni mwalimu Eston na mundu haha gwitwo Jeanette aranjira uhoro cio wa Mary kuoneka etetwo ruini ni uramwikira guoya mundu gwitwo Don't Stop Jogu we hare Membley Motors ndukegeithike muno na wanyonera andu acio mukoragwo nao ashikona nzio kisalimia wote sana na mere ni magenagia muno. Haya Mrs Kariuki we hare Gongo geithika muno ni ndakuona na mundu haha aranjira jetagwo geithiria wife Gladys Jerry ni mutumia wa mundu gwitwo Humphrey wa Marion na Humphrey wa Marion ni turoranagia kana ku uranjira kura makeji hitio iragia andu irioha nyandikira nigetha uhoro cio Kamau aranjire ni consider done ni kwenda twire hitio iragia andu ku mundu cio wa makeji kana irio kuo itowega Kamau atwire nigetha niha nigetha gifuatanwo nayo ya sawa asante riu ri Dero ni Madam Virginia Mwangi gugeithia muno ndageithika na aranjira geithia mashabiki all the Inooro FM ari kuria Ramu na aranjira Ramu twina thayo muingi wa Ngai na kiria Ramu twetereire ni title deeds cia migunda itu niguo utire kundu turathie twetereire tuheo title deeds cia migunda ria twagurire guku Ramu. Thengio muno Virginia Mwangi na andu aria othe mwi Ramu geithikai na mutindie thayo na mwetereire title deeds cia migunda yanyu iria mwegurire Ramu. Mbogwa wa Kamanja arerorera kuma kuria gwitagwo London guko ti kuria Ngeretha kuria Prime Minister Boris Johnson atindiketwo muno ehere giteini ni tondu wa guthie pate kwe murimu agithia kuina mugithi na andu aria ngi mahingiriirie kinya mici ahingiriirie andu mici acoke we aka ni arutwo Eulen mwalimu Weston kuma Mwea ndari na uru arauga kwao no thayo Major Samuel wa Ng'ombe arauga God is good all the time and all the time God is good and that is his nature. Zak Maina ari Juja ndari na uru arauga ringiriria i andu aria matoete kura meke guo nigetha magateithia gutua matua muthenya wa kinya muthamia wa All Sobs ona ndari na uru arauga ni ndamwendithiria TBT njega ya muthia nigetha hihi tugithie magatheti ni ri ni mbeca cia andu akuru Njoroge mbeca cia andu akuru ni cianjitie kuma no riu thina uria wiho ni kuria maragira mbeca icio akinya akero mitambo ni miguu computer icio kana system icio gwatuka itiraruta wira na mundu ucio ringi umire gwake ta thaa ici aricoka kwiro mitambo ni gwire riria arite line nginya thaa 10 cia hwaini riu ni maranyarire kana maratheneka muno ndikwaria na maigana ona na magakindu matwanirire uhoro ucio korwo no gwethwo njira ingi cio ria mbeca ici cingikinyira aciari aya itu andu aya akuru aitu no hoke wega handu ha gutindia mundu raini-ini ucoke oriri akwiririo mwire mitambo ni yagwa na tene ndirakoragwo na ndi critical na andu acio maheanaga mbeca icio ria ndira understand ati ni kuri andu metagwo auditors moka kumenya mbeca cia ni iro na ile andu inengerwo mundu rukugo nego uguo wagweta ni gucario njira njega
njira njega fiu ya gutiya mundu cio ndara inconvenience wo cucu cio na guko cio akinengerwo mbeca ciake ri ona digistigitumwo thimu-ini kana njira huthu tari tu example ino ni ngiri 2 maheo ngiri 2 timatio ngiri 2 ni nyume gwito magumu na ngucigira Thika haya no gere kuraihu guo ni example ni ya uragira kuraihu kundu kuthira ringi tigiti wa 100 tondu ani magira gukinengera uria wi hakuhi hau haitu cibo aya 100 riri rimwe ni ria guthie na 100 ria gucoka macio ni 200 na no uriri araji tukiuga raji ukiria 100 moke 300 ucoke uhugio thiko 3 ngiri ni yathira ngiri orira bara ni ndanyita riu hari urokira kweli kege wakigiraga wahuthira ngiri minoge yo yothe arafu ni akuru titaithwe titani nawe Njoroge ni nawe no tuthimaguru kuma nginya Kangemi kugira indo aria ni aciarito matingithi kuraihu maratinda maria hutu maria nyotu ni gwethwo njira ingi cio ria andu aya itu mangikinyagirwo ni ngiri ici 2 to nginya atige utinda akirutwo mucie ndisiginengerwo cifu na cifu amoya ananengerwo gatuthi kana ngari ya thirikari uigirereki Kenya mwathukirie uigirereki ningeige ndakunengera igire one meri tariu Njoroge nawe ungikene ukanyamwa wa ukinyiri mundu we simina kujua Gwacea mwana wene ere atuma mwaki wakane gwacea mwana wene tumaga mwaki ohore Mankus acokete